Mwena wa Rongo kaunti-inĩ ya Migori nĩkuo mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga gũtongoragia mĩhang'o ya kwandĩkithia memberũ kĩama-inĩ gĩkĩ hamwe na kũhingũra wabici cia kĩama. Odinga akĩorota na kũmenereria thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kwaga kũhingia ciĩranĩro iria yerĩire mũingĩ hĩndĩ ya kambeini. Odinga arauga handũ ha atongoria kwarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra thogora wa mũtũrĩre nĩ waikũrũka, rĩu mambĩrĩirie ũteti wa mwaka wa 2027. Mĩario yake nyitĩtwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ John Mbadi, ũrĩa ũrĩtie atongoria arĩa maumire na gũtiganĩria ODM matige kũingĩrĩra mĩhang'o ya kĩama gĩkĩ. Every time we finish election, we face betrayal. Every time we complete an election, we face betrayal from people who are supported and assisted by the party. This time round, we are not going to forgive anybody. If you are the other side, remain there. We face you in the ballot in 2027. The likes of abroad are serious with their so-called pursuit of development. How comes just yesterday, the Kenya Rural Roads Authority published hundreds of roads that we have earmarked millions of taxpayers' money to repair and to maintain. And yet in that list, there is no single road in the entire Migori County. Nake mũhiũria mũcarica wa arĩa anini mbunge-inĩ ya bũrũri Junet Mohamed akĩmenereria kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra mahĩtia marĩa maronekire harĩ maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE. Hii ni serikali ambayo hata imeshindwa kufanya marking ya KCPE. Jana mliona vile KCPE iliharibika. Yule amepata max ya chini ndio amepewa max ya juu. Na yule max ya juu amepewa max ya chini. Kuna mtu amepewa max ambayo sio yake, si mliona? Hiyo inamaanisha hii serikali imeshindwa na imeshindwa na nini? Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.